Muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Noah Wekesa aroiga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrekererio ica ikuhĩ kũrĩ arĩmi na nĩguo gũthinga mahoro ma ũnyihu wa irio ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri. Wekesa oho no augĩte no marateithĩrĩria arĩmi harĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ waingĩhia magetha na mũno makĩria kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũtwaragĩrĩria bũrũri hatĩka-inĩ ĩno. If we had many farmers being assisted to have irrigation on their farms, they could do actually 2 crops in a year and would be at the level of 10 million bags per year. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩa thĩ ya mũtu gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Islam nĩorĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩthagania mĩtaratara mĩandũku na nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matinagũmĩrwo nĩ ngarama nditũ ya thogora wa mũtu terĩa ĩrakoretwo ĩmakomeire. It's the same challenges that we all faced with, that we don't have enough supply of maize, and that's what we're here for, to look for solutions. Mary Nzomo nake nĩwe minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. If the farmer in Trans Nzoia is not doing well, it means national food security will be compromised. So we are here to look for solutions, and we are hoping that with the kind of the caliber of people we are having here and the representation, all the key stakeholders in the whole maize value chain, with our inputs here, we believe we'll be able to get some solutions to some of the problems that we are encountering in the sector. Mĩario ĩno ya atongoria yayũkĩte o rĩrĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandara icigo nyingĩ cia bũrũri ĩkoretwo ĩhangĩtie magetha maingĩ ma mbembe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, na kũrĩa ministry ya ũrĩmi rĩu ĩraratha ũbuthu ũyũ wa mbembe nĩ gũcũngĩrĩria kunderu wa magetha marĩa maratanywo gũkinyĩria mũigana wa ngonia milioni 7.